Kiugo kia muoyo muthenya wa ũmũthĩ tũgũkĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 26 kuma kamũhari ga 3 nginya ga 13. Mũndũ wothe ũikaraga akwĩhokete Mwathani nĩ ũmũigaga na thayũ tondũ atũũraga akwĩrĩgĩrĩire. Ikaragai mwĩhokete Mwathani tene na tene tondũ we nĩ rwaro rwa ihiga rwa tene na tene. Nĩahang'ũranĩtie arĩa maikaraga metũgĩrĩtie, akamomora itũũra rĩrĩa rĩrigĩre maikaraga. Thingo ciarĩo agacirekania o rũkũngũ-inĩ. Athĩni na andũ matarĩ kĩene marathiĩ marĩrangĩte na makinya mao. Njĩra ya andũ arĩa athingu ndĩkoragwo na mahiga. We Mwathani aragania njĩra yao. Tũthiaga tũkĩhingagia wendu waku we Mwathani, na tũigĩte mwĩhoko witũ o thĩinĩ waku, amu we nowe twĩriragĩria. Ũtukũ nĩwe ndĩriragĩria na ngoro yakwa yothe, nayo thamiri yakwa ĩgakorwo ĩgĩgũthethũkĩra, nĩ gũkorwo matua maku monekaga gũkũ thĩ. Andũ arĩa matũũraga gũkũ thĩ nĩ mataũkagĩrwo nĩ ũthingu. Mũndũ mwaganu ona angĩiguĩrwo tha nderutaga njĩra ya ũthingu. Athiaga na mbere kũgera ngero bũrũri-inĩ wa andũ arĩa akinyanĩru, na ndarĩ hingo onaga riri wa Mwathani. Mwathani nĩambararĩtie guoko gwaku, no thũ ciaku itirakuona. Reke ikuone na iconoke nĩ ũndũ ũrĩa ũramataga andũ aku na kĩo. Gĩcinine na mwaki wa mang'ũrĩ maku. Mwathani nĩ ũgatũhe thayũ, amu mawĩra maitũ mothe nĩwe ũturutĩire. Mwathani Ngai witũ, nĩ twathĩtwo nĩ athani aingĩ, no ithuĩ no rĩtwa rĩaku riki tũrĩheaga gĩtĩo. Amen. Nĩ wega nĩ gũthikĩrĩria kiugo kĩa muoyo. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Tũcerere TikTok, Instagram, Facebook na YouTube. Tũcerere kũu twĩtaga kiugo kĩa muoyo by Waithĩra. Wathiĩ kũu ũtũraikĩre, ũtũkomentĩre, ũshare kiugo gĩkĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda gũthikĩrĩria teithio nakĩo, na makĩria mũno tũsubscribe-re, ũcoke ũhinye gakengere kau. Wakahinya-rĩ, mũthenya ũrĩa ũngĩ tũgakorwo tũkĩrehe kiugo kĩa Ngai nĩ gagakũmenyithia atĩ nĩ tũrarehe kiugo kĩa Ngai. Mwathani witũ agocwo.